nitwagicokereria na ni wega ni undu wa guthii na mbere na guikarania na ithui umuthi ngeithiria andu marageithania iria cia iganira kana iria cia kirori-ini cioguo riu kugona no cio gukugeithia nacio ageni mari guku nitugukorwo tugiteretanga maundu maigana ona kwenya karibu sana. Asante. Riu onawe iganira ndaiganira na ni thengio ni gutukaribisha guku kwa Inoro na tinda kundu gwitagwo kanitha wa Idi kuria Shuma kuma na fundraising no horo rio kuma munene ni ati tukiingira kanitha tukwambaga guthambio moko na surveillance uma iguru muno tondu ngihetukire utethambite moko tondu mutugo witu tutiaga kugeithania na moko na kungikorwo kuhana atia uguo tugithambaga moko tugakiingira kanitha na tugaithii na mbere na ngeithio tukimenyerete ndacoka ndathii kanitha ungi wa Kanamba ku andu mekuithanagia ici cia maguru kwina ng'eni no ni tukaniria atumia twamera matikageithania icio ni cia rume riu tuikare ta aroti aria mauga iganira tu iganira aya riu ri ona Sabina yari haha Sabina haria mitha-ini umuthi ngeithi cia thayo nyonire fatha hituka shua fatha wa gwitå Kenya Benjoki ngatho ni kanitha wa Catholic uria thiaga tondu muthi ona twanambiriria mitha fatha ni ahini ndumiriri ya muthikavu na njokeria thikavu othe ya kanitha wa Gathoreki thiini wa bururi wa Kenya ni ndumiriri ya matumire makanitha-ini mothe kiroko ona gutanamba gwikwo mitha na twero wa mbere gutire na mai maria metagwo mai matheru haria andu mathiaga ni undu wa gwikara uriri wa mutharaba riu gutire na mai macio ni baraka ni githweri na wa keri gutima na ngeithi cia thayo cia kugeithania na moko twirirwo to wave the sign of peace ona andu mamenyera ati hindi ya kugeithania andu ni kuwave mawivire sign of peace tondu ngiongenie hindi ya wamukiri thiini wa kanitha ciothe cia Catholic muthenya wa muthi kana cia muvia mundu akaigira guoko gwake kwa umotho akaigira guoko-ini kwa urio na ugacoka ukamukirithio wanengerwo sacrament yaku gathi kando ukeyamukirithia koguo mari na mitaratara na ni mathomithirie andu maundu maingi muno ni macokere ngatho ni undu wa kuhoro ucio wa coronavirus no uritu munene na guthomithia andu ao na kuma haria murango-ini tugukwenyauga kanitha ciothe cia muvia hauma na sanitizer na wakinya kanitha ukiingira ugakorwo sanitizer na nginya ukiuma koguo ni moete undu na njira nditu muno na ndimacokerie ngatho na ninjui ndona nginya kanitha wa PCA ona ngirorera mohoro ona All Saints ni ndona makanitha maingi muno njokeria atungatiri othe hi na arugamirio othe makanitha ngatho tondu makuite undu uyu no ritu muno muno makiria na muno aria maroya kanya gaka guthomithia tondu ni kuroneka atari undu wa itheru kuria kuri hindi ya itheru na kahindi meruka. Mheshimiwa Susan Kika Senator wa Naikuru na niguo twendete kugeithania niguo twendete nginya gwitaga kuriana kihanya ona kuhaga na uguo ni kindu nitukuhota gu survive guku Kenya no kweli riu undu uri onani uramakia hanini ri ni tondu gi culture yitu ni culture warm ni uikarite ugaikara nituge na athungu kaingi matire maundu maya ma kugeithania na moko meranaga tu hello hi uthiete no riu ithuĩ ki African traditions our African culture tugeithanagia na nitani ni nyendete kuhanga muno riu onani ndiramaka tondu ta riu ndaingira twakorana na Sabina twamba twageithania tugicoka kuririkana twirana haia Ngai tutiagiriirwo gukorwo tugika atia tugika uguo no nani ndengenire tondu makanitha mothe ni marahota guthomithia andu no kona ni mageretie muno ni marekira sanitizer no ndu uria fani drone ate sanitizer ni taithirite riu ndikio we supply iria ciho cigigithira ingi ni iguka no ningi hari undu ndakenera muno muthenya wa umuthi tutanaingira guku ni ndona mutongoria wa bururi ni arugama ni aheana ni address bururi witu wa Kenya atuhe status atwira maundu maria makurugamio uguo ngwiciria undu uyu riu ni hingo twanjia kuoera no ritu uria twagirwo gukorwo tukiwoera ungiona kundu ta Italy bururi mugima ni muhinge nginya warora mbica gutire mundu street-ini ukona kuria kungi reactions iria ciekuo ni ndakena muno ati riu Kenya na ninyonire mbica ingi githiururuka ukona Rwanda nginya haria hao bus station marehete masinki urakinyanga na kuguru uguo kamba gwithamba moko utanaingira bathi-ini uguo ngwiciria it is important tuti kuhoro uyu no ritu uria wagirirwo gukorwo naguo nigetha tuhote kurugamia nyamo ino. Beatrice Elachi speaker wa Nairobi riu Nairobi na ni ku andu magiukaga o muthenya kumatha ri ndikika muri mekagire sanitizer o ringiriro ria Nairobi Jogoo Road Mombasa Road Kiambu Road mutwikirire uguo sanitizer na marebe tuguka tugithamba Wabere njokie ngatho na njuge ona ithuĩ mũthĩ tuma kanitha na father nĩ mane atariria wega muno na njuge Nairobi nĩ ũguo ũrauga ndiĩ ka tũkwanjia na hawkers arĩa makoragwo kũrĩa Uhuru Highway tondu Nairobi nĩ gũkorwo hotspot na no mũhaka twĩkire undu ũngĩhana to sanitizer to nĩ ndĩraigua nĩ irathondekwo na gũkũ Githurai
na no njuge riu kaba andu methondekere sanitizer cia mucii tondu riu nginya ni twikite cuba ni 2000 no na itironeka koguo thiei muoye ndimu no njohi tondu sanitizer no njohi by the way no alcohol wethondekere sanitizer yaku ya mucii tondu wahota guthie wage sanitizer ugugikate ni twarie ma kana woya spirit muhuthirage tutige kuhenane tondu andu riu kioe Kenyans ni twendete kuoya biashara ingi na hoye Kenyans woi ndukoye biashara ya coronavirus uhuthire thiini wa andu ndugekio uguo na ndugathie guthondeka sanitizer itari sanitizer ona kaba tuthambie na ndimu na thavuni na mae na tutigane na sanitizer koguo oguo Rwanda marekera mae ri nitwagirirwo gwiciria gwikira mae kundu kuria gutari sanitizer na thavuni na andu ni megwithamba in fact withambaga muno wega gukira sanitizer eno tondu onaga sanitizer ga corona ri ni gathavuni kangi urarigwo wa coka wahuthira ukona nwamba ku dry koguo wahota kwiyuria either turathondeka na alcohol nyingi muno tondu irathondekwo uguku mitahani tutige demand ikire iguru muno demand iguru na niguo gukura nema demand iguru no ni hoye Kenyans tutigathie mwena ucio koguo no muhaka twambie gwiciria tugwikatia tuone mae Nairobi na thavuni thiini wa matatu stages na kukwothe twikire mae na mundu konjuragia atiriri tondu ni gwikirite kabandu kwate ni uguka riu gikorwo nginya mae ma kunyua Nairobi ni magaga ri ni makoire rationing moka ri thutha wa thikũ cigana ona ri ni magwithamba mekuoneka ni mekuoneka tondu uyu buza ri utahaga ku mae maya utwendagiria we ukoragwo na kirori kundu kuu ri nikuo tuguthie gwetha mae macio o ku andu aya 3000 4000 monaga magoka makendia Karen ni makendia Lavington wonaga ku mae maya tutangiona Nairobi tuthondeke ni tondu twendete biashara riu ni twambe tutige biashara twicirie maica madu na gwiciria ni undu wa vata muno ati o ku andu a Nairobi Water ni ma make sure andu mena mai ni tutige kwari uguo turauga keitheru tondu ona mwathi kuhingira andu loko mai mekuruta ku mai koguo andu aya ni meguteka advantage koguo ciana riu ni iracoka mucii muciari mucii riu mai nawe wanjie gwetha mai na ki mitungi we uramenya atia mai macoka ni mega ka ni mo mego spread atiriri Sabina wewe niwe muikariri gitu wa kamiti ya maundu ma ugima wa mwiri thiini wa bunge ya bururi wa Kenya bunge duika ni mugukiheana kigina kiingaingi nigetha guthaitira ndereti ino ya maundu ma coronavirus kana andu meguthie thibitari mero gutire dawa uria meragwo hindi wengi mero na gutire screening tondu ona thina uria munene muno ni ati andu matirahota kumenya no na corona na no utari wabere gwenda kugate special times calls for special interventions na twi kamiti yakwa ya ugima wa mwiri na to ya bunge nene nginya bunge ya Senate tugire tukuruta wira hamwe na tukigana gikaro tukoretwo na cikaro tunyitanire kumia kimia kiria kiahitukire na kimia giki na tukoretwo tukitindika Ministry ya Health gutwira twiha na to Ministry of Health ni twetete nginya CS wa Interior na tugeta nginya CS wa Transport tondu ndege ni iroka ato ndege na borders andu mara focus muno na airport no andu igumwe gama menya ati twina porters borders andu moka na mavathi Kenya ange magoka na megithi na maundu maria mangi koguo to airport ira tura focus andu megira na miaka-ini ya Kenya na njira ingi ni aingi muno ona aria maigira na maguru gukira aria mokaga na ndege na koguo ni twageretie kuria minister wa Interior muikarite atia minister wa Transport muikarite atia tondu nginya bathi no iroka na riu kinya minister wa Health na njoke ngatho tondu ni tukoretwo turi na committee ya thorikirwo ni president na makoro magitu update na magitura kwina thimu kwina isolation centers ni makoretwo mehaririria wega ni maragiritie ndege imwe kwigwa Kenya na no irathie kihingagwo na moigire maguthie kuringana undu ti wa Kenya no wega andu ma appreciate ugo ni undu wa thi yothe mabũrũri igana rimwe ri 17 na mabũrũri mothe ti ikoma mari ate mara makonfirmĩtwo mena coronavirus cases tona ithuĩ kimia kĩrĩa tukite turuga tutire na coronavirus ukaide na gaturuga turi na andu atatu makonfirmĩtwo mena coronavirus thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kwa kiundu giki ni kiundu gia thi yothe tondu riria twageire no horo kuga ati thi ni global village ni ta gicagi kimwe
mundu no ume haha athie Canada athie US athie South Africa na athiuruke mabũrũri macio mothe koguo gũtwara mũrimũ nĩ ũndũ wa naihenya mũno makiria na nikio ndĩrenda kwĩra andũ aitũ matige kuoya ũndũ ũyũ na itherũ na nikio twarire nginya minister ona rĩrĩa wonire ngĩgeria kũhũra thimũ tũrũ twĩna emergency line tukahũra mbere ĩrĩa twatũmirwo nĩ ministry ĩgatuĩka ndĩroyo ĩgatuĩka nĩ ona nĩ mũteja hapatikani magĩtũra nĩ work in progress na nĩ matũmĩire ya Kenya thikũ ta ithano mbere kuga atĩ nĩ ũrainire mũndũ angĩhũra na coronavirus na nginya ĩrĩa twahũrirwo na ingĩra mundu ucio twamũhũrĩra njĩraga gũtirĩ coronavirus Kenya wetiga itherũ nĩ atũmire andũ matheke mũno no nĩ kuonania prepared twagĩrĩire kwĩyũria atĩrĩrĩ twĩharĩrĩirie atĩa ta Kenya no ũndũ wa bata mũno na mũrimũ ũyũ tũgera tũmenye nĩ atĩrĩrĩ atĩ we mwenyewe nĩ wakwamba kwĩgita na ũgite ũrĩa mũriganĩtie nake toguo Susan auga haha rĩrĩa twacemania kawaida ka Kenya nĩ kũhag ona tarua atumia gwitũ nĩ twambe tũkamumunya na maitũ tũtiĩrĩgaine nĩ kũgeithania na moko na nĩguo ũcio nĩguo ũndũire witũ na tũtingĩweherera no nĩ wega tũmenye atĩ ngeithi icio no irehe maũndũ mangĩ ndĩrona nginya mathukuru mamwe nĩmaugĩte atĩ ciana igĩe na mask ndĩgũteithia mũndũ tondũ mũrimũ ũyũ ndũragwatanio na rĩera ona tũngĩikara haha tũtingĩgwatania na rĩera nĩ harĩa mũndũ gũkorwo atĩ hihi nĩ wathimũrire na moko matheri ũtarĩ na gacibũ kana ũtarĩ na gatambaya kana ũtarĩ na tissue kana karatathi kangĩ ciatigara moko ndacoka ndanyita ngirathi ĩno na ndamĩtiga haha nake ũrĩa ũka kuoya ngirathi ĩno nĩ kũmĩoya nake anyite na nĩ gũkorwo na virus icio nake athiĩ hutia kanua kana maniũrũ kana maitho virus icio cingĩre thĩinĩ wa mwĩrĩ wake no ta homa ĩrĩa tũkoragwo tũrĩ na homa no nĩ ĩrathiĩ ĩgakĩra gĩkĩro kĩa homa ĩrĩa tũkoragwo nayo ta Akenya homa ĩrĩa tũmenyerete koguo he bata tũmenye atĩrĩrĩ ũngĩgĩa na sign kanini kana hihi nĩ ũrathiĩte kana he mũndũ ũraumagarĩte nĩ mũcemanĩtie nake no kaigua mwĩrĩ nĩ wambia gũcenjia rĩ ndũgeterere atĩ thirikari ĩkũgĩre mũciĩ teng'era thibitarĩ na ndĩme acue atĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya level 4 na level 5 na rĩu icio referral hospital cia bũrũri wothe wa Kenya ciothe nĩ iharĩrĩirio nĩ thirikari ndũgeterere ũgĩrwo mũciĩ wĩtware na kũgirĩrĩria nĩ kwega ũkĩrĩa kũhonia atĩrĩrĩ Susan tondũ we whip wa Senate njuga gĩtona gĩkũyũ kĩega mũhũri mũcarica githĩ tiguo rĩu tondũ ona bunge nĩ cikaro cia mũingĩ rĩ Senate National Assembly County Assembly nĩ ngũria speaker kĩũria kĩu rĩu tondũ cukuru nĩ ciahingwo mĩcemanio nĩ ĩrakanjirwo cikaro cia bunge nĩ mũkũhinga actually he kĩndũ kĩmwe ndona kĩega mũno mũthĩ niĩ ndokĩra ndathoma Twitter kana indo iria ingĩ ciothe social media nĩ kĩtuge ndona mabũrũri maingĩ nĩ marathiĩ makahinga social gatherings ici mũno rĩ nginya macukuru rĩ wangorwo na nĩ ndĩ mwana ũkoragwo cukuru no kona nĩ marahingĩirwo cukuru na marerwo rĩu assignment mũreka online no ngona nĩ nguonete ndĩna kĩeha tondũ ndikũiguĩte ũhoro ũcio wa macukuru wandressetwo na ciana citũ no ikorwo at very major risk no nĩ ndakena mũno tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩ auga thaa ici atĩ immediately my institutions mothe Kenya ng'ima mahingwo noguo hau nĩ hega mũno no rĩu rĩ ona ithuĩ tũrĩ ta bunge nĩ ngwĩciria itanoka haha nĩ tũkwarĩrĩirie hanini na atongoria arĩa angĩ a bunge na ngwĩhoka on Tuesday nĩ harĩ ũndũ ta ũcio ũka happen no tondũ happenĩte ndikuga for sure no nĩ ngwĩhoka by Tuesday twahota gũkorwo tũkĩhinga bunge na tũgacokaga tu nĩ ũndũ wa maũndũ special ta rĩu rĩngĩ nĩ tuge kwĩ supplementary ekunindi kũhĩtũkio nĩgetha budget ya health yongererwo just an example rũhingo tũgacoka no generally tondũ onayo no wa public institution na tũrĩ aingĩ mũno kũu rĩ then for purposes of public health gwĩciria nĩ very important ona cio bunge hii gũkora gĩkĩrĩ gĩtwo ndonire he statement ĩrarutĩtwo nĩ ma speaker merĩ makiuga ageni arĩa moka bunge ciana iria icokaga gũcera bunge no maũndũ ma mũthemba ũcio nĩ mamba mahingwo cikaro cia kamĩtĩ na kũrĩa nja kũrĩa mwĩkagĩra Naikuru Mombasa kuna mwĩkĩra rĩu kũrĩa bunge thĩinĩ gakĩona rĩu ta bunge kũrũgama no rĩu ndĩkũrũgama yo tondũ ngoro tũragĩkĩra kũu no tũgũgĩka but at the same time ti kuga atĩ coronavirus no ĩrehirwo nĩ arĩa baroka gũtũcerera ũguo naniĩ ndĩ ta Susan ingĩkorwo hihi ndĩ exposed kũrĩ coronavirus ĩyo rĩ nĩ ngũ expose senators othe bunge-inĩ ĩyo na andũ arĩa na obviously twĩna staff aingĩ mũno kũu bunge ũguo ndigwĩciria kũhinga tu ageni arĩa maroka nĩ enough gwĩciria it is important as an institution na nĩ wĩiguire mũtongoria wa bũrũri auga unless it's those iria cira offer emergency services cikorwo icio maybe still operating no kĩndũ ta bunge rĩ unless it is very critical gwĩciria twagĩrĩirwo tũkahinga and only come back if necessary okay kwenya ngonaga andũ angĩ makiuga rĩu for the first time Kenya atongoria raia kawaida manyitanĩte kũnyitana tondũ ũyũ nĩ mũrimũ wĩ gũkũ na gũtirĩ mũndũ ũkũhaica ndege athiĩ agathondekerwo na kũu nja koguo twĩ loko ithuothe coronavirus ĩratũnyitithania gũkĩra BBI na it is a scourge though it's not a funny matter but by and large Kenyans are very peculiar
tumerenaga thiku igiri no hakagia kaundu kamwe tugatuma tugacokanĩra na ihenya in the spirit of brotherhood na Kenyanism. So uria ngwenda kugweta ni undu wa gwetwo ni speaker wa Nairobi uhoro wa cost ya sanitizers ici to cigitwikire very necessary. Muthenya wa ira ndirathire chemist imwe ndiragura 1 liter ya sanitizer irendagio ciringi 4,000 4,000 and the cost of the same utare na emergency no twinayo ni ciringi 300. Riu kiuria kiria turoria ni atiri, and this is something tufati kwaria ithuĩ especially ta representatives andu to no maka tumenyerere andu itu matigatuike exploited. Mask ici mask tu twagwetwo ni Mheshimiwa Sabina tondu andu no maragitugura no na nginya haria TV ni kwenya ngeithia andu marageithani uguo njigwe gitwo na master kuria mwana wa India na master iganira. You can imagine to mask tu tondu rigi tu ukifatarania especially for people who are working in public kamwe kale dio ciringi 2,000 tuthondekagwo ni 3M. The actual cost ya kanyamu kau gutare na emergency no ni ciringi 200. So ni kurabatarira ona thirikari ikire mukana nigetha andu itu matige gutuika exploited tondu it is necessary ona okwigita tondu kukigita tigua na tutihota gukorwo na mayo no vanikio the need ya sanitizers tondu sanitizer wekira guoko kana kiria giothe kiuma hau ni giakua ona tigwithera muno tondu ndikiri na tuga gutheria but ni kuraga germs na those viruses. So that is my concern. Finally on the issue of coronavirus, issue ya ban social gatherings no yageregi gukinyaniria biu tondu gutiri turiuga ati movement yothe ni yatuika curtailed ati gutire hindi andu meko move. No mwaka twicirie as a country what we need to do tondu hano andu meciragia overtime tondu bururi gutire hindi uri at stand still ati gutwike mbunge gutire makanitha gutiguthio yani gutire handu andu megucemania. No mwaka ru twambie kwiyuria ta andu kana na nikio turenda tucokeru back to big four agenda ira twaragio horo wa universal health coverage na care nigetha tukona health workers mashinani andu marathi magafundithia andu horo wa sanitation uhoro wa theru uhoro wa kwimenyerera uhoro wa mundu igwe ta kaundu mwiri-ini wake what they need to do na au ni hoto aterere ikinya and maybe coronavirus yukite guturirikania ati fatura maundu maria tufati gucokerera na mara maguteithia bururi uyu ti magi tutinda tugitegerania namo ni tucokie rwe mukaro big four agenda twambe to succeed on the issue of UHC, to succeed on the issue of industrialization. Tara ungeciria horo wa nyamu icio raigwa tukiari horo wa cio sanitizers icio raigwa cirauma nanja na irigi gathondekwo na guku kundu down street nyamu citakinyanĩire ikĩro korwo turari horo wa industrialization today tungire na production line imwe nene muno na gutire mukenya ungiratuika exploited. Riu kinya tumaundu turia tungikira tutingihota kuikira in case of emergencies tondu twateire njira na riu haha niho horo ri reke tucokie rwe mukaro nigetha in case of any other emergency no tuhote kwigitira na kwimenyera ta bũrũri. Speaker, cikaro cia mbunge ire kuo kana riu andu mebange Nairobi? Ona ithuĩ Tuesday nĩ ndĩrathiaga kũhinga tondũ wa mbere twena andũ aitũ amwe mathire Zanzibar nĩ amwe matiugaga kwĩna amwe Germany rĩrĩa barĩ kinya rĩ ũrĩkora thĩna kũrĩa City Hall tũtarĩ tũĩ na twĩ hakuhĩ gũthiĩ recess. In fact wiki ĩno nĩguo andũ marathiĩ recess, koguo nĩ wega kũhinga na tuhinge o mũndũ athiĩ quarantine yake nigetha andũ arĩa macerete njarĩ onao mehe kahinda matarĩ maracoka gwĩ quarantine. Koguo nĩ njũĩ nĩ tũrarĩtie na the leadership ira na tũraiguana nao. Na tondu functions imwe nĩ mwakineanire gwĩ thirikari nene rĩ na nyingĩ ciacio nĩ cia maũndũ marĩa akenya monaga Nairobi maũndũ ma kawaida services. No ta service teo ya maũndũ ta ma maĩ okorwo nĩ service teo ya maũndũ ma health ndiĩ mũraruta wĩra atĩa nigetha mũhakikishe atĩ inyuĩ ona mũthiĩte recess andũ mathiĩ thibitarĩ cia mũingĩ Nairobi na kũrĩa kũngĩ nĩ mekuona ũtungata? Gwĩciria 21 days nĩ irathira the same Tuesday on 17th. Koguo functions icio rĩu nĩ cigakorwo cia national government na gwĩciria mũno health nĩ wega tondũ ona thaa ici nĩ tũrarĩ nayo rĩ nĩ njũĩ nĩ twahota gũkorwo na gathĩna nginya ũrĩa andũ kwa understand. No nĩwona rĩu national government nĩ ĩratũteithia mũno na tondũ partnership ya Mbagathi Hospital na Kenyatta rĩ
nona nä egåteithia tondå kå u nä kuo twä the first quarantine hospital for the purpose. No å ngä thiä kå rä a Mama Lucy å thiä Pumwani bado no twende gå ikara thä na CS Mutahi na tå mwä re no må haka tuone tondå ona atumia magithiä gå ciara rä nä wega tå menye atumia acio maraciara safety yao ihana atia kwina mai tondu thina uria munene Nairobi ni kindu giki kiretwo mai no karigwo ni ki mai na nurona kuria nja uria mbura yurite no kona ginya wathi kuria Masinga Dam urona ginya flow iria yumaga thiini wa dam ni kirui kinene muno riu karigwo haha ndakaine kurathi atia kana niki giki Nairobi ni kuhinga tuhingaga ithue enyewe mai nigetha tukorwo na biashara kana kurathi atia na no mwaka riu torore na no hoe president arore undu ucio twaga mai na murimu uyu tondu murimu uyu ni wa undu wa mbere guthera utheru yani kundu guothe kuu mathibitari twaga guthambia na ni uraigwa yanyita nguo iraikara 9 hours yakate koguo ona guthambia kuu turathambia ati awareness ona tungiuga maundu ma public health workers ungiha kumahe safety gear eo ya guthie no ririkane twi hakuhi kwanjia the cold season. Cold season ino iroka niyo tukumenya ka twina corona kana tutari na twaga kwirora thaa ici nigetha tugitire mweri wena wetano nginya mugwanja tugukorwo hit twahota gukorwo ni ithu tugukorwo very damaged tutoe. Okay riu ri Karo wa nyina wa Mbese niwe ona Kenya arenda emwerekeri witu umuthi ni eheire nyamu itagwo self quarantine mone igire ndo horo witu athi atigira moro gundu gwitwo Wini riu nake Wini ni mururu na gukira corona ucio gikwira tuthie buriki uthia buriki tondu no akunyoe ofe riu reke nigetha tutigatuike andu oru tombe tuikirie hanini tucoke sawa sawa.